drunkards. Yes. Arefi. Nĩ kũrĩ arĩa metagwo casual drinkers. Yes. Nĩ andũ arĩa once in a while mũno angĩkora handũ ya tũhũ ya kũhinda ĩrĩ. Nĩ kũrĩ arĩa metagwo rĩrĩ. Actually casual drinkers no metagwo party drinkers. Yes. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa rĩu seminar cia Nakandare you will find those categories. Nĩ kũrĩ habitual drinkers. Acio nĩ arĩa matatĩragĩria. Habitual ti atĩ matitĩragĩria nĩ mareka habit ũkoraga either nĩ ugaga niĩ njohi ndanjia nayo Thursday ndiganaga nayo Saturday. Yes nĩ mareka habit kau. Yes ũgakora mũndũ ugaga niĩ Friday no mũhaka njĩke atĩa no nginya hĩnde. Habitual drunkards. Nĩ kũrĩ arĩa metagwo inebriates. Inebriates rĩ nĩ acio rĩu matatĩragĩrĩria. Aya ndĩire. Aya acio nĩ andĩire gũtingĩtuka atakundĩte na gũkie nacio nĩ aingĩ. You of course get there. No nĩ andũ aingĩ category icio ndagweta ciothe rĩ ti andũ aingĩ ũngĩũria wanjirie njohi atĩa mahote gũtarĩria. No nĩ harĩ ũrĩa o mũndũ anjagia njohi arĩa othe tũcore manyua. Na kwa indo kĩndũ kĩũru nĩ gũkĩrĩrĩria. Oh yes. Na andũ aingĩ tũkĩanjia rĩu wa gũkunda kanyamũ rĩ he gacohi keo na ndiũĩ kana nĩ keheririo thoko ĩno. Karĩkũ? Nĩho airĩtu aingĩ a makundaga rĩ manjia nako getagwo reds. I'm not very sure kana nĩ tũire thoko-inĩ. Rĩga kũmĩona. Ndirĩ sure. Karĩ ka mũkebe getagwo red premium cold. Ndirĩ sure kana ĩ thoko ũmũthĩ. Atimia rĩothe a nyama kĩmana ka mũkũnji magũthaga Guinness rĩ. Manjia na kanyamũ kau na nĩ ka mũkebe. Yes na eragwo atĩrĩrĩ twĩrĩtu. Yes somewhere nake kwanjia na kangĩ keho kahithũkagĩra mũndũ getagwo Kingfisher. Na kwanja ũngĩagakĩririe kau ũcoke uunĩke kwanyu aingĩ nĩ mambaga gũteng'erio thibitarĩ tondũ gwatuĩka ũratahĩka thakame. Wai mũtiũke mwana nĩ arathi ndangĩkua tũmwĩroreire. No very few people started alcohol na makari. Arĩa manjirie na makari rĩ nĩ arĩa bakoraga rĩu especially arũme makari mau makakĩrĩrĩrio sweetener. Magekĩrĩrwo sweetener. Cheese ĩgakĩra. Aingĩ manjagia na makari magekĩrwo kwinja. Cama nawe iwe tuire o wakunda ũkaigua atĩrĩrĩ ũrũrũ rĩ he handũ ũrahũrwo. Ũrũrũ nĩ mũthimi rwakĩrĩra mũno wakĩnda ngirathi ya mbere ũndũ ũyũ ũrĩa kũnyuagwo ũreciria nĩ ta ũcũrũ tokani waku kĩandaptĩte kũnyua beverages. Ũcũrũ chai juice rĩu aramenyua ta juice na andũ aya metereire makũrĩ recruit onayo na nĩ makoragwo me very eager kuona reaction cia their new recruit. Yes muone kana we in the team spirit. Ugacoka we tondũ ndũĩ nyamũ ĩno he weather ĩmĩ affectaga rĩ ũgathiĩ gũikara riũa-inĩ ũgagĩakĩrĩria nyamũ. Yes yakora kũringaga iringa. Andũ amwe mamenera njohi hau mamĩmenire permanently. Amwe makiuga the struggle continues. Aluta continua. Ũrĩa waragire kũhũra ciari bathi. Yes athire we ngina wahenagio especially tu waini ti njohi. Na nĩ waini rĩ nĩ alcoholic content ĩ igũrũ ona gũkĩra bia mũno. Mũno
nonyua waini wega nĩ wanjagia kũigua wĩna ũthiũ ndogũrĩirwo red sweet kũnjĩru kahana karaimbena ndungata ya gĩkunda agagĩkuo nĩ mũcamo mũrĩiguagia agĩkama twende home twende home Okay, the local charlatans, the village young men who are initiated into alcoholism by local brews alimaarufu Muratina. Actually, some initiated themselves. Wakora ithe nĩ arugaga. Ndio yajagia na curiosity. Yes. Na tondu ithe nĩ ahagĩraga rĩ. Kĩte mweka likanunga wega gakĩhĩa. Kwanje gĩakĩrua ũki. Gathi hau. Ukarora look left right again na right. Kunũra kaigua kĩamba. Gakĩhĩa. Ũgakera. Okay, na gĩkombe. Gekĩra ambe ũkunde kani ũgakunda ũkaigua kenyama kena chama kea rĩngĩ kaihũria gĩkombe na tondũ ndũrĩ na luxury of time rĩ ũkambia ukahũra buraci kinya ndagĩka 20 rĩ kamba ũgatahĩka ndũma na thanda yagĩtherio kũrote ũkaigua feeling ta ithano nĩũraigua gũthibata gũkua kũringĩka kwaga rĩera kuonja haya thutha wa nyũmba gwĩthikĩrĩria tondũ nĩwona haha rĩu gĩkuũ nĩ nona gĩkuũ gĩgũkuhĩrĩirie mũno andũ amwe mamĩmenera hau matirĩ mamenyua rĩa gĩkaimana arĩa maugire aluta continua mathiaga matahĩtie kanuthu makambata mona rĩu ya mũciĩ rĩu ndĩramũigana rĩ agetherera rĩu na nja kana gathiĩ akĩrĩrĩirie quantity ũũ atĩ ataha ya mũciĩ rĩ gĩthimo kĩrĩa hararũka nakĩo nĩ outstanding yes nĩ kũramenywo kana ũgathiĩ kwanja ũkanjia na ĩrĩa ya magongona ya makagi ya gũthomicinga tena nĩyakundũka igua ĩna cama weyaraga thara-inĩ na nĩ ũkomete thara-inĩ mũndũ harĩa ndangĩkuona no okire hau thondekete irima kwanja mũndũ muthenya wa mbere andũ aingĩ especially anake ũngĩmoria muthenya wa mbere mũndũ ũnyuaga muthenya wake wa mbere kũnyua ĩrĩ nĩ anyuire wega nĩ ũhũthũ akorwo ndararire kwao ona mbogi nĩonaga atĩrĩrĩ kũinũkia kwanyu rĩ in that situation rĩ nĩtagũcakithia Ukraine Russia makĩona hihi na kama gakome kwanyu itherĩ nĩ kũmũraga nĩ ambe ahithwo acokanĩrĩre nĩmbi wokĩraga mũtwe wĩna kilo 97 ũkarigwo atĩrĩrĩ kĩ andũ me mĩĩrĩ hana atĩa atĩ marokire mawĩra nawe ũraigua like you are half dead I am telling you mũgwanja na 38